Wathani wa President Kenyatta utigarĩtie o ihinda inini kuinĩkĩrĩra mwaka ukĩte. Ndũmĩrĩri yake kũrĩ mbunge ya bũrũri yaya gũkorwo ya mũthia kũrĩ mbunge ya 12 na ĩrĩgĩrĩirwo gũkua ũritũ wa mwanya. Akenya nĩ maikĩtie mawoni ngũrani megiĩ marĩa merĩgĩrĩire gũkarĩrĩrio mũno gũtaũkĩrwo mĩbango ya thirikari kũriũkia wonjoria ihinda-inĩ rĩa mĩeri mĩnini ĩrĩa ĩtiganĩte. Wonjoria ũrĩa wĩrĩgĩte kũhagũranio nĩ mũtuthũko wa COVID-19. Marĩa ndĩratanya our president arore sana cost of living ni abatirite na rate ĩrĩ igũrũ mũno, especially as from hospitality industry ni tutukĩte so much affected the cost of living is so high, koguo customer ni maratendi kwaga gũka wĩra-inĩ. Yes, matũma covid economy ndĩrĩ oka raini wega, no twende agĩtwĩre kahinda kau gagĩtigarĩte njĩra iria roya cia gũtigĩrĩra atĩ ũhoro wa economy no wathondekwo igũrũ rĩa matanya maya. Akenya marauga no mende kwarĩrwo metha-inĩ marĩa thirikari ya Jubilee ĩkinyanĩirie kuma ya yũkia wathani na rĩrĩa marĩa ĩtainĩkĩrĩirie makainĩkĩrĩra. Icigo ciothe cia bũrũri no ario ũhoro ta wa barabara iciretwo cia mau iria iranyitithania gĩcigo gĩa gatagatĩ, kaunti ya Nyĩrĩ, kaunti ya Murang'a na kaunti ya Nyandarua kũhingũra nigetha ũhoro wa biacara na ũkũria wa bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere. Maũndũ marĩa arĩkĩtie kũhingia mĩaka ĩrathiĩ gũthira 5 nĩ agũtwĩrekirie ũguo nĩkĩ, nĩ agũtwĩra maũndũ marĩa mangĩekĩte reforms iria ekĩte ta cia macani na kahũa na harĩa akinyĩtie ni atũthondekeire bara wega biũ na maũndũ mangĩ maingĩ atwĩkĩire, koguo akiuma rĩ no nyende rĩngĩ ũrĩa ũgũcoka rĩ aendeleze harĩa arakinyithia. Bara ya mũrimũ wa COVID-19 na mĩtũkĩ ya thirikari gũthara a Kenya kuma ũgwati-inĩ ũyũ nĩ mangĩ marĩa maratanywo kwarĩrĩrio na makĩria mĩbango ya ũheani wa njanjo na mũtaratara wa kũhingũra bũrũri. Erĩre ahe andũ mwĩhoko atĩ thirikari no ĩgũhota gũthiĩ na mbere na kũhũrana na mũrimũ ũcio na ũtorie na makinya marĩa ĩgũkinyũkia ũrĩa andũ magũthiĩ na mbere na kũheo njanjo ya kwĩgitĩra kumana na COVID na kũhũrana na marũrũ mayo. Thengia ya ũguo meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte nĩ ũndũ ũngĩ andũ mangĩenda warĩrĩrio na ũrĩa thirikari ĩharĩrĩirie gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na thayũ hĩndĩ na thutha ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Security no twende atanye tondũ gũtirĩ kĩhĩndĩ no tũroka hĩndĩ ya gĩthurano na igua kwĩna ngucanio, marakara, irumi na hĩndĩ ya campaign hasa nĩ gũkoragwo na maũndũ macio ma mbara, nĩ kũrĩ sehemu itagaga mbara utagakorwo macio nĩ maũndũ marĩa tũngĩ expect president atanye ati mũndũ maũikĩria kura rĩ niwe ũkahotana na akahotana na njĩra ya ma na waraganu, no ũrĩa ũkahotwo maikĩirie kura rĩ agakorwo ahotetwo na njĩra ya ma na waraganu. President mũgathe president agire kũhe Akenya ũmĩrĩru ũcio na ugene makinya marĩkũ na atĩ Akenya nĩo magethurĩra mũtongoria ũrĩa makwenda, arĩ president, arĩ governor, arĩ senator, arĩ MP ona arĩ MCA ona women rep. Aikari aingĩ marauga atĩ maratanya president agakorwo akĩrora na kũrĩa bũrũri umĩte kuma rĩrĩa oire wathani harĩa tũrĩ na thengia ya ũguo akorwo agĩtarĩria kuma haha nĩ kũ bũrũri ũgũkorwo ũkĩrora. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.